ukonaga muthuri. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaicajiro nĩkuo kĩheri kĩa arũme kuma wodi-inĩ ĩno ya Gaicajiro mekinyĩtie. Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũikari ũmwe gũkũ nĩwe Peter Kĩria ũnyitanĩri-inĩ na Fatĩrĩ Mĩricho wa parish ĩno. Stroke nĩ kaũndũ kagĩranaga. Haha ndagĩtarĩ Mũrĩge wa Wanjikũ agĩtarĩria ndari cia ũrĩa arũme mathinĩkanĩte mũtondo-inĩ wa kĩmeciria na gũcũngĩrĩria nginya mĩrimũ. 13% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe disease burden nĩ mĩrimũ yumanĩte na ũhoro wa meciria. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 13% ĩyo arũme nĩ watorie mũno. Ũgũkwa nĩ ta 80%, 4% nĩ atumia. Very unfortunate. Rũhonge rwa WHO rwaugire Kenya andũ ana nĩ meyũraga kwa mũthenya. 87 to 90% ya arũme nĩo mohetwo na arĩa merũma andũ mateithanie gũkua mũrigo. Tondũ the moment tweheria mũrigo ũcio mũndũ nĩ ahũthĩrwo nĩ meciria. Na nĩ thĩna ũrĩa ndagĩtarĩ Mũrĩge arauga wanjagia arũme marĩ o anini, ũguo akĩhinyĩrĩria tũmwana ona tuo kũrũmbũiyo. Nake mũtarani George Bũgua agĩtara arũme. Ayuthi nĩ mararirikanwo arĩa mena mĩaka kuma 18 nginya 35 nĩ kũgerera Uwezo Funds, Youth Funds, na atumia nĩ mararirikanwo roho. Na ũgakora mũthuri ũyũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ hĩndĩ ararera wa kuma mĩaka ĩyo ndagweta nĩ ariganĩrĩire. At least once per year he ithimi iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo, he prostate, he gĩthimi gĩa thakame, full hemogram, na nĩ harĩ gĩthimi kĩa higo which is UCs. At least once per year, na rĩmwe magekwo nginya prostate ultrasound which nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũdiagnose thĩna ta thĩna wa mũthiori. Peter Kĩria hamwe na Fatĩrĩ Mĩricho magĩtarĩria bata wa mũcemanio ta ũyũ wa arũme, oho makĩmoria kwaga kwĩitanga na mambura. Hiyo akagira bypass sijui wapi andũ nĩ manyuire mũno na manyua makaga gwĩthamba na makaga kũhotha. Koretwo na maũndũ maingĩ na mũthuri agakorwo ndarĩ na kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Gũgakorwo maũndũ maingĩ mekĩka mũthuri maithori make macokaga nda, na Equity Bank nĩ yatũthomithia ũrĩa tũngĩhota kuonaga kanyamũ kanini tũrĩ athuri tũga save, nĩ tondũ mũthuri ona gwathiĩ atĩa ona kwahũthĩrwo mbeca cihana atĩa mũthuri no arĩtio kĩndũ. Twĩ hamwe tojohiũ kĩtigoro rĩmwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaicajiro Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.